ni utungateire andu aku muthamaki mwega ukamahe indo na riu ici ni imwe cia iria Jehova Ngai utuhete twarehe kigongona-ini giaku. Jehova wathanire ukiuga tutikanoke nyumba yaku moko matheri, noguo niguo andu aku Jehova Ngai mekite. Twagucokeria ngatho na twahoya mahoya mothe maria me ngoro-ini cia andu aku thutha wa kiria marehe muthamaki mwega, twahoya witikire kumahingia. Aria arwaru Jehova witikire kumahonia, aria mahinyiriirio witikire Ngai kumacerera, ona aria Ngai marigitwo ni njira Jehova turahoya witikire kumonia njira. Tukahoya kuhitukira kuruta kwa mothe mwathani ucerere andu aku no rehe deliverance miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Tukauga ni wega ona ni ari othe maheana ni undu wa evangelism muthamaki mwega Jehova makiruta wira waku, nawe twahoya witikire kuruta wira wa andu aku muthamaki mwega. Tunaomba Mungu uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kutupandisha, uendelee kutushika na mkono na pia kutuongoza, na ni katika jina la Yesu. Ni wega Ngai, ni wega mwathani, ni tondu wa matoreo mothe ma muthenya wa umuthi. Reke Jehova Ngai kiria giothe kiarutwo gikirehe ngumo na ugoci nyumba-ini yaku muthamaki Ngai, nawe witikire kurehe kirathimo andu-ini yaku, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Kanitha tuge amen. Barikiwe sana. Ngakinya kahinda kangi tuthomerwo mathoma maria me mbere itu niguo tuharirie ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai. Thoma ria mbere roima thiini wa buku ya Hagai chapter 1 kwanjia muhari wa mbere nginya wa gatano. Tuguthomerwo ni James Chege. Ria keri tukuma thiini wa Mathayo 11 kwanjia 25 nginya 28 tugithomerwo ni Gladys Wambui. Kanitha mwathani akumio ndamugeithia ni mwageithika otoguo maigua maritwa makwa njitagwo James na ndi haha nigetha ndimuthomere kiugo kia Ngai. Twerwo githiini wa ibuku ria Hagai Hagai 1 kwambiriria hau 1 nginya 5. Nguhopu ni tuonete nigetha tuthome twi hamwe. Hagai ni 1 hau 1 nginya 5. Atiriri mwaka wa keri aria Dario akorirwo athamakite o muthenya wa mbere wa mweri 6 mwaka ucio ri ndumiriri ya Jehova ni yakinyirire Zerubabeli wa Shalienteri faruthi wa bururi wa Juda na Joshua wa Jahazedeki muthinjiri Ngai uria munene na kanua ka Hagai uria munabii. Makiurio atiri Jehova munene wa ita aritie kanua ka Hagai uria munabii mukurio atiriri andu aya moigaga ati ihinda ria gucoka gwakira Jehova nyumba ti ikinyu, no riri Jehova ni acokete kwaria na kanua ka Hagai uria munabii akoiga atiri anga riu mutiakite nyumba-ini cianyu inyue igemetio na mbao nyingi njega, no nyumba ino yakwa ikarite ihana ta kigigi kamuhari ga 5. Tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga atiri wiciriei wega uria mithiire yanyu itarie. Ibuku ria Ngai no thoma ritu no rirathie na mbere. Rathimoi. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria keri rikuonekana thiini wa ibuku ria Mathayo 11. Mathayo 11 kamuhari ga 25 nginya 28. Mathayo 11:25 to 28. Hindi iyo Jesu agicoka akiuga atiri awa mwathani wa iguru ona wathi ndakugatha ni undu ni uhithite andu aria ogi na imenyi maundu macio ukamaguriria
ukamagũrĩra tũkenge. Noguo awa nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. 27 Niĩ nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ awa, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe witũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga o mũriũ, ona ũrĩa o wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. 28 Na nĩyo ya mũico, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Nĩ ndamũthomera njĩtagwo Gladys Wambui, nimeokoka Yesu ni Bwana. Studio tuwekee wimbo, alafu sisi tusimame ili tuweze kumwalika mnenaji. Kai Jesu ni mwega twendete o, yoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, nĩendaga mũno twoerwo menya o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Narĩa kũreme ndũgũ mũno, we nĩamatogagia ngoro-inĩ ciao, ũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Ithuĩ tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake, ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Ũkani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ mwega tawe. Wega waku Ngai ũtũũraga naguo, no gũtũũra naguo tene na tene. Nĩ watũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ ithe witũ na kusudi ĩmwe, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Aria na ngoro citũ Mwathani, nĩ twakũhoya tũkinyerie wega waku Ngai, nĩ twagũthaitha, nĩgetha Mwathani ũtugi waku ũingĩhe harĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Mwathani agocwo. Njoera guoko ũnjĩke ũguo. Harĩ ka message ndandĩkĩrwo atĩ online sound ti njega, koguo mĩtambo andũ online nĩ marenda kũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Nĩ ndageithia kanitha. Bwana asifiwe. Ihinda nĩ rĩthiĩte, mahinda nĩ mathiĩte mũno, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta kũhunjĩria andũ ahũtu. Mwathani agocwo. Ndũkĩnjũrĩrie ũcio ũngĩ wĩ mũhũtu. Tuhunjie thaa 8 mwarĩa. Bwana asifiwe. Tuhunjie thaa icio ingĩ mwamba kũrĩa. Ngai nĩ mwega. Tũthiĩ na mbere. Ndagĩka itarĩ nyingĩ. Mwathani agocwo. Ndinoka ndĩnyika nĩ tondũ mũndũ wa thĩ eragwo, kana Gĩkũyũ kiugaga njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka,
na koguo nĩ tũkire na nĩ njũkire itarĩ nyika, nĩ ndehirwo nĩ mũrata wakwa Michael rũgama. Mutikihurire Michael ruhi. Mwathani agocwo. Riu maita maria mothe ndanoka guku njukaga ngamwira uhoro wa Ruthi. Mwathani agocwo. Riu umuthi twi nake. Ithe hau ti hega. Ndugiuke mai nie. Mwathani agocwo. Ukana Jeka yogo nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Lucy wa Gatangi. Jesu nĩ mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa, ngaigua kũmwenda, kũmũtĩĩa ona kũmũgoca. Mwathani agocwo. Njugaga kaingĩ atĩ ndũragio nĩ tha cia Ngai, nĩ tondũ tiga nĩ tha ndingĩhota gũtungatĩra Ngai, na tiga nĩ tha tũtingĩrũgamĩte sociani. Mwathani nĩguo. May God bless you na mwĩke wega. Tugeikara thĩ tuigue kuma kwĩ Ngai. May God bless you. Amen. Mwathani agocwo. Tikihore mutimia wakwa ruhi. Bwana asifiwe. Nilitembea kote, nikazunguka kote na nikapata hii. Ithe hati hega. Ndokire nĩ tondũ wa maũndũ ma roho, okire nĩ tondũ wa maũndũ ma mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Ithe hau ti hega. Praise the Lord. Tondũ akĩngorire ndĩ mũhonoku, marĩa ndaremetwo ma mwĩrĩ nĩ mokire kũhingia. Na nĩ tũmarutĩte wega biũ. Mwathani agocwo. Tondũ ciana twĩ waicio. No menye nĩ biũ ihene iti. Ithe hau tũtiarĩmĩte biũ. One Ngai. Mwathani agocwo. Tũrenda kũina rwĩmbo. Nituinaga nyĩmbo cia kũgoca o tacio mainaga, no ithuĩ tuinagira gwitũ nyũmba. Mwathani agocwo. Ithuĩ ti wega tukĩine. Rĩu twaigaga kandi nĩ mũkũigua. Mũkũhana atĩa? Nĩ mũkũigua. Bwana asifiwe. Tutajaribu tu tuibe. Kama hatujazoea kuimba na hizi vitu, tumezoea kuimba bila. Kana pere. Mwathani agocwo. Na utie kuguhĩrĩria mũno. Turenda kũina rwĩmbo mũĩ na tutikahũrĩrwo kĩnanda. Thengio. Na nĩ ũrahũra wega. Ndieciragia andũ a rasta no mweke ũndũ wĩ bata. No Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ ũyũ nĩ wa hinya. Hũrĩrai mwanake ũcio rũhĩ. Aratuhũrĩra kĩnanda wega mũno. Ngai akũrathime brother. Korwo ndĩ hinya ingĩagũtwara gwitũ ũkahũrage ũguo. Mwathani agocwo. Turenda kũina rwĩmbo mũĩ rwĩtagwo ũtugi wa magegania. Bwana asifiwe. Na tafadhali mũtigatũinithie. Rĩu hau ũnyite wega. Tũtirenda kũinithio. Bwana waigua. Tũtirenda gwĩka atĩa? Kũinithio. Bwana asifiwe. Utugi wa utugi wa magegania ni wa hono kirie magegania ne wa honoki
Riandage Motumumu Kehigo Kamado Otoge wa Magegania Ewa Honoki Iye Mwene Motumumu Kehigo Kamaido Kehigo Kamaido Otugi Wanyoni Yena Magweti Gerayai Kenina Waya Corona Maria Dete Kirien Ne Otugi Wanyoni Weti Gerayai Gai Wakwa Waya Goro Leria Dete Kirien Maige mono na moona moma no tugi osya wiki na maneo kagi nyago aku mogwatine maige mono ona moma ge magokode osya wiki nyoka nyago aku Nyoka kinyagwaku Mwadhanine Ajareire na maihadi monike Hokaga kiugo gyake moyo wakwa wothe Mwadhanine ajareire iradi monike Nama ihokaga kiugo gyake moyo wakwa wothe moyo wakwa wothe na utugi watokinya na maneto gakena ga tukegosa gatorome na mamiaka girigiri na utugi watokinya netoga kena kuwigoro torome miaka girigiri muhano kia alagosho neidwe ado ake nama kaetu kimenya dire wito na Yesu wito na Yesu muhano kia alagosho nidwe ado ake nama kahetu kime nyadire wito na Yesu. Praise the Lord. Mwadhani agosho. Tell your neighbor, it is by the grace. Mwadhani agosho. Otugi ne wotukinyeti hau. Praise the Lord. Tima odumanene. Erosio gene otugi. Duni dramanya adha ne idiete mono. Ni una ne kavajaga kwa kihujiai. Na hajigwe goro wega. Bwana asifiwe. Ni direda gwita Peterson. Habe aligithie kigosho kimwe tu kira kiwa tuli Ngai munene. Nituranyitana. Na akwambiria na roina wote. Kugia na musie mwega netha. Ngai netha. Na inya wake Ngai. Ashokia nyitithania na roina go. Tuli Ngai munene. Ngai munene. Ngai urio turaga. Peterson doka. Adwa praise mutike menya ni tureda kuina o icio cieri nigetha jikarethe jigwe wega ndingioka goko Peterson yoteinete ndiu no kwirithio tokorio muthe mwathani agosho no uranyite no engi microphone ndi nayo Chris na no wega kumera ni anko na anti ni anko ndi mawe ona mutika oguo muona kiheo kia wiri no hujia woka gwito nyumba ya ini na hujia. Bwana asifiwe sana. Haya tupatie beat.
Wapi makofi? Haleluya. Kila mtu tuende namna hii. Yesoria kaimonana. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesoria kaimonana. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesoria kaimonana. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesu ni arugiro. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesu ni arugiro. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesoria kaikihoti. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesu wa Danieli. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Keorero roi. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Arugiro wega. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Yesoria kayotaga. Kaimonana kayoya toraga tenena tenena. Hindi wahotanirwo mbara. Eda na inya wake Ngai neda na inya wake Ngai Iwarũĩrĩrwo mbara neda na inya wake Ngai neda na inya wake Ngai nĩkũgĩa na mũciĩ mwega. neda na inya wake Ngai neda na inya wake Ngai Wonanie ngĩrũgamĩra. na inya wake Ngai neda na inya wake Ngai Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio. Aguri tũmũrugĩre. Ene irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio. Atumia mũrugĩre. Ene irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio. Kila mtu tuende namna hii. Kila mtu tuende. Kule nyuma na kwaya bado kwaya. Jameni unaniangusha namna hii. Wewe bado hii mwenyewe umenyamaza sana. Tuende namna hii. Ona maujia wa mothe tuthio guo twere Ngai no wega. Hallelujah. Shagiria Bwana Yesu kwa makofi maana yeye ni Mungu. Thank you very much. Praise the Lord. Leo ni ndaigua tajukire guku mwathani agocwo. Nĩngwenda kuga atĩ nĩ mũgeithĩtio nĩ andũ a kanitha wa Zimmerman na kanitha wa PCA Rũrĩng'ũ. Nĩ mũkĩra ngeithi ciao. Bwana asifiwe. Muthenya wa Sunday ngakorwo ngĩhunjia kũrĩa KMTC, ngĩhunjĩria arutwo a kũrĩa KMTC Nyeri. Koguo mũngĩhe ngeithi cia ciana icio citũ nĩngamatwarĩra Sunday. Nĩ mwahe. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda gũikara, ndirenda tũhiũhe na ihenya tondũ thaa nĩ ithiĩte mũno. Praise the Lord. Kiugo kĩrĩa mwathani ahete rũcinĩ tũkwaragia, it is a season to consider. This evening tũrauga kana this afternoon tũrauga you have an invitation. Praise the Lord. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ you have an invitation. Na gĩkũyũ mwĩre ũrĩ mwĩte. Kiugo gĩkĩ mwathani atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Rũcinĩ tũrorire tuona nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna mwathani areka. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ Ngai we mwene ũkinyĩte na kona nĩ agwĩtana. Praise the Lord. Ngai agaikara thĩ akona nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agwĩtana. No ndũmwe tũkũroraga nĩ atĩ
Modo aneto hali maundu matatu mahanikaga. Praise the Lord. Number one, when you are called, you have to make a decision to respond. Praise the Lord. You have to make a decision whether to respond or whether not to respond. Mundu anakwira ni diredo kadwara hadu niwe otwe itwa kana ne ukamutwara kana dukamutwara. So there is, when we have an invitation, there is that time to make that decision. Number two, when you are invited, you have no other thing but to obey. Obedience is something that is required when there is an invitation. Mwadhani ya gosho. No kinya kore koro na watheki hedere ya modo eto. Wana warekia gweto kiria kenge gyokaga hau oguo. It is, you have to think or you have to consider the reason for the call. Praise the Lord. No kinyo consider detero ke gumana ke mwadhani ya logoso ni ke kiredo maudu masio matatu no kinya matwarane na invitation. Sema amen. And remember, we are in the season of consideration. And we remember, we have an invitation. Sema amen. Invitation yenore. Tieria ya netano nebo anakaraja. Hallelujah. Enoti invitation. Eria ya netano. Dio kata wasini ya kanso kana gokumumwita gadoi. Dewa. Mwadhani ya gosho. Dio alekela dhine kiriku. Wana dewa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inituranyitana. Ina invitation. Tiate ya mani wa kanitha. Sema amen. Hallelujah. Tarikari gosho gyomwela tise ya mani yogwetete. Praise the Lord. On an invitation, you know, kanare tanarele twete tonario. Oh, tire tanare ya modhuri. Todo modhuri na ungatherie. Nere mwana ke mungatheria. Kai mwana akira. Nere mwana gekoria thogithi ukamwira ndonaga. Nikio njugaga nduonaga ikiri o hau. Jeterera na wale moikale no nego kana irio hau uretha. Sema amen. Atimia joera imoko iguru kaya murathime ni muikwaria muno. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hedire moto uratwita tio mwe wa acio. Sema amen. Tarikari gocio komwe Timothy timia waku kana muthuri waku uragwita. The invitation we have today inotwetetwo ne mwathani we mwene. Hallelujah. Tuguthomaga kirikaniro rucini. Instance iria Gai anetana. Na instance emwe, it is recorded in the book of Isaiah 1, chapter number 1, verse 18 and verse 19. Jesu kada Gai agetana. Invitation ya Isaiah rauga atia. Okai tosire. Hau kamenya tihega. Metana mothe magai matitwala naga. Gai arauga atia okai weterwo cira ri ni ukuhota. Kirikaniro ine mundu ndonaga akeihoreria Gai na cira. No mundu gwitwa Ayubu. Ayubu ndakere mwari mungetu uno. Imagine instance imwe turathomaga na my wife muthenya ungi. Ayubu erete Gai, we ma Gai seriously. Koro no nginya hau uri ingioka ndandike cira mbere yaku. Ujire gitumi kia maundu maya marahanikira. Sema amen.
na imagine no arera ni Ngai we mwene akamwena ciugo cia redito muno kinya haria Ngai onire nawe ne okire muno akemwera wihotoleta mundu murume ngoria ciuria ici Ngai nake agutua kukuria ciuria nda makaga kasa mwambiriirie toni kwendaga cira ri ngiumba thi wariku kana wanyitire itube ni imagine abia kuria ciuria akiurio giake aria akiurio ngiciarithia thwariga cia weru ri tio kigucagia nikirekaniro tinie mwathani agoco no akirekereria sema amen akirekereria gocirithio mundu gwetwa ayuguo ugira riu ndikumenya ati wawe Ngai no ri otwite ni ugwika ndungigiririka sema amen agethie na mbere akiuga tena ne gukoigua ndirakoiguaga no riu thutha wa ciuria icio ne gukuona nguonete sema amen cira wa Ngai ndungiuhota in Isaiah arero ukai tucire no agacoka agathie verse 19 akamwira maundu matatu mahinya number 1 mugetigua ilo cionge kuigua madhani nego kerete maki mothe nago wetani ugakera igogona nacio thaiga cira wa Ngai. Sema amen. Ilo cionge kuigua maundu ni matatu mugetigua number 2 na mujathikire if you are willing number 2 if you are obedient. Praise the Lord. Akoga number 3 hati odore do weke na ke Ngai yeke akoiga you will eat the best of the land. Sema amen. Ajoera guoko guo mwathani arogoco iro cionge ni ukubatara kuigua Ngai mwire wega ni ukubatara kumwathikira. In Isaiah chapter number 55 another invitation is made by God. Na tukuthomaga rucini tukona in Isaiah 55 God was so kind of very nagging. Githungu giki giukire na meri no ni ngocaga Ngai ona kiahitukira iria-ini gutire thamaki ikiui. Praise the Lord. Gaiha in verse chapter number 55 God was nagging. Ine turanyitana nijue muraro mukarigo ndirahuthira ciugo imwe hari Ngai niki ni gutindirira kuri aratindirira. Sema amen. Na ndaratindira no ndungi arauga uka hari Jesu jeri ru mutige menya Peterson yari guku ru mutige rumenya mwathani agoco. Turn to the Isaiah 55. Tuwekewe Isaiah 55 verse 1. I want you to understand and see what I'm saying. Tukuraga maudu macio rucini. But for the sake of those who are not there, I just want to and I continue. Watu wa mitambo wako wapi bwana? Isaiah 55 verse 1. Ikoga come all you are thirsty. Sema amen. Okai inyuothe mwekete atia nambe wege adi party wege koga come to the water. Ni ashokera kiugo okai maini. Sema amen. Kabera okai inyuothe monyotie okai maini. And you have no money, come. Ni ashokera le agatatu. Sentence ni agatatu. Kiugo ni ashokera rege come. Sema amen. Agati na bele koga tere buy and eat. Agashoka koga come. Sema amen. Dalatigi deria. Auga oka. Sema amen. Agati na bele koga come buy wine and milk without money. When you decide ki horo wa Ngai gona Ngai
you cannot understand God. Na nikio mundu gwitwo Charles King'ori akinyire handu akiina we Ngai wikiriga. Imagine arauga ati ukogure na nduri na mbia. Sema amen. Ukiogure na nduri na ki ati come agathi verse 2 akoiga atia why spend money on what is not bread and you are labor on what does not satisfy. Listen to me, eat what is good and you will delight in the richest of fare. Sema amen. What the verse 3 agashokerera kwitana akauga give ear and atwalana inani give ear and come. Sema amen. Iro cionge ni uretwo muringaringio mwere ni uretwo Ngai agatinderera not for him hatisira tureterwo so that we may benefit. Praise the Lord. When you have an invitation, you have to consider the invitation here ne yake. Praise the Lord. Wakorwo ne yashira uthie wiharirie shira ino ti yashira tureterwo ino tureterwo nigetha ithue tuteithike. Sema amen. Mwathani agocwo. And when God is inviting us, he is telling us to go and buy. He is telling us to go and drink water, to buy wine without money. No doria kuri ne atiriri. Hidiria ararekereria. Arathaitha mundu to have that obedience so that the man may respond to the invitation. Sema amen. Udurora kegenia ni atiriri. In the book of Haggai, ugithoma yothe chapter 1 of Haggai, the numerary irarehwo ni Haggai igakinyerio governor wa itola reu Sakaja. Sema amen. Nigetha nake Sakaja akinyeria ando asociani no ekerekere rauga atiriri direta maundu maingi wecirie iwega uria mithiire yanyu itari ikocio ngi uguo ndore cio ngi muriganitie mwike uguo tiga gwetigira titi mwike uguo mwire wecirie wega uria mithiire itari. Sema amen. It is not me, it is the Bible. Hallelujah. Haggai agakinyira wakera akoga wecirie iwega uria mithiire yanyu itari. Why? You have been invited lakini unalegalega tu. Sema amen. Mwathani agocwo. Turalega guthie niki ni tondu wa riri ni tuthumbukire muno. Our labor is too much. Twalirikanio twerega kuihura kanitha uyu mbere yake ya COVID kana tiguo tweru no ndu uria kuri ni atiriri andu no kwigwatia megwatitie maundu no rindiria mari menyama ona aria marathikiriria me mucie ni tondu andu amwe aitu ni maremirwo ni guka. Ngai niwe mwene uratwita arauga come to the water. Sema amen. Na nikio Ngai arauga atiriri wecirie wega mithiire yaku uria ekete atia. Nikenaga ndoka guku kuhunjia Nairobi na ndona uria kanitha wa sociani muhoragira nigetha kuigwe kiugo kia Ngai ni kuri ange marahia ti mainuke mageke undu ukumakora irahu-ini mang'etheirie ngobu kana ciana igecuha mecuha mathire oko igwe ikarathi meroreire ciana igeka atia no Ngai ni anjokageria Ngai ngatho ni undu wanyu because you are not in that line. Yours is the word and the word and the word. Iracio ngiugutura wi murathime. Praise the Lord. Nikio turero consider your way. In the book of Matthew, Gerekia,
Nigetha tuonane thaa 8. Sema amen. In the book of Matthew chapter 11 niho mwathani araria andu maragarega guthie niki because in themselves matire maremenya na make understand. Tajuriri ucio muriganetie wewe o. Hallelujah. Joera imoko mwathani arogoco. Undu murangania ni kumenya andu aria ndiraria nao. Ni tondu tutire turataukwo. If you read the book of Matthew chapter 11, you start from verse 1, you will find the conversation ira baguthie na mbere. Uria kurathie na mbere ni atia? Mundu gwitwo Johana mufatithania, he prepared the coming of Jesus Christ. Hallelujah. When he was preparing the coming of Jesus Christ, he had a simple message. He knew that Jesus was coming. Na message yake ari atiriri, repent, for the kingdom of God is at hand. Hallelujah. That was the strong message which was preached by John the Baptist. If you read Matthew chapter 3 and verse 2. The message was, repent, for the kingdom of God is at hand. Sema amen. Hitiria Jesu na kiasiarirwo okago kothe atweka ni arenda kwambĩrĩria ministry yake. No atanabia ministry. I was sharing this with people from Zimmerman. Ateja Jesu asiarwo kuonekirie andu atatu metagwo oge ake maromereire ki andu agai jata. Sema amen. Meshiragia ogiona jata keromererwo no musiare, a king is born. So they followed the star. Makiona ni akinya ha Herode na jata ni ahituka. No makiingira kwa Herode mageciria jata ni ahitia, tondu jata ti andu othe ni ya nyumba ya muthamaki. Makiingira kwa Herode makiuria Herode, ni muthamaki uciaritwo, ni tuonire jata yake. Sema amen. Na twamiromerera ri ni ahituka gwaku, twakagukuria atiriri Herode, muthamaki uyu ri aciaritwo ku? Ona weko muthuri uyu we Herode ri ungeciria atia? Abire gwita mutimia akimuria, ndeto icio ndaigua ni ciama, kai kuri na kana guku ni kawo. Sema amen. Kai kuri maundu utanjiraga mutimia uyu. Hallelujah. He no kone ohithagira white, no nake mutimia akimwira nie ndi mutheru. Sema amen. No akirwo atiriri, hindia eriwo gutire kana gaciaritwo gwake, acokire kuri ogia jata akimera, rumirirai jata iyo muthie nginya kuria mukuona kana kau gaciaritwo, mwakona ri mujite njuke ndikainamirire. Sema amen. No intention yake yale ya kulaga the child, because he knew the kingdom that is rising is greater than his kingdom. Sema amen. Mwadhani ya goso. To cut the long story short, Jesus Christo abereria kuhujia, the message here abereria kuhujia in Matthew chapter number 4. Ahujirie, repent, for the kingdom of God is at hand. Matthew 4 verse 17. Jesus was preaching the kingdom, about the kingdom. His sermon was nothing but about the kingdom. Praise the Lord. From that time on, Jesus began to preach, repent, for the kingdom of God is at hand. Say amen. He was preaching about the kingdom. If you go to verse 23, verse 23 says what? In Matthew 4 verse 23, Jesus went throughout Galilee, teaching in their synagogue, proclaiming the good news of what? Sema amen. Talolosio gyomwela wewe mwana wa udhamaki. Do you want me to confirm about that?
in the book of Luke, chapter number 11 and verse 1. It says what? Jesus was coming from prayers. Na itajeso magama hoya. Arutu akema geuka korewe. Makemwera mwathani tuonie kuhoya ota uria wa modo weto Johana oni arutu ake. If you continue verse 2 we go on. He said to them, when you pray, say, Father. Say my amen. Mwathani yagosho. Father no. Mwathani yalogosho. Nikyo gwada to ina lwebolo ilio tole agai. Munene gayoro tolaga. Tene nake. Ekoga hallowed be thy name. Ekale kyoka. Your kingdom come. Idue tole siana sia odhamaki. No odhamaki oria tole aguo. Tiwago kothe. Oyo ne wago tola tene na tene. Hallelujah. Kai mutarari woko Kenya. Muthenya wa iyo. Kwale iyo. Friday. Uhuru era toreti ale muthamaki witu. Ni hau jesiti na gania. Ni jesiti na jaka. Ale kiriwo gari ne na thutha. Ala kururirio na mikada. Ni jesi. Sema amen. Ala kururirio na mikada. Ginyata ya geti. Wana madhalawe. Akinyota ya geti. Rwebolo wataiva. Ala nitweregane. Sema amen. Na ndiraiguire ate ogwo neguo mundu arutagwo kuma arekia kuritaya ate yo ne heshima. Ndirathire heshima hawe. Kuo na mikoa. Dina tauko wega. Ndikane nitana tauko. Sema amen. Ushoka oikio jaya ito. Hau jesi ne ikwenda irore. Ona kodikire na hinya ucio. No hau hatina jaka. No ni haraja kagati kundu mwe. Uthamaki wa guku thi ti wa gutura tene na tene. It is for sometimes. Sema amen. Queen Elizabeth hidira ratorire guku miaka 70. Sema amen. Ale queen wa England aratorire miaka iyo yothe. No muthenya wa muico no arakuire tondu uthamaki wa guku thi ti wa gutura tene na tene. No idue turi agai monene uthamaki wa agai. It is from generation to another. Sema amen. If you read the book of Matthew, modo weto Johana mufatidania chapter 11 ni hotori akeigwe Yesu Kristo ni arahujia anyitire kada teno ya keyboard akemanyita mena Chris na agishoka akiongerera modo weto Peterson akimatuma kule Yesu akemera thie imurie Yesu ciore kana newe kana tweterere ogi. Sema amen. Riu kada eno ito ya keyboard umetaga ate oyo etagwate etagwo mwasi ngai ne mwehokeko na Peterson na Chris mathie kuri Yesu ugucia makwaderia Yesu ate na nio matumone Johana mathire magikora Yesu akehunjia otogwo ndirahunjia kana toria athuria kanitha makehunjagia agikinya makimurora uri areka makimurora we Zai ebukuja Bwana asifiwe. Nune Yesu maleta. Mzai kuja. Leo Peterson bebe ihoreti. Na yokada eno ya keyboard ne yari edura kyo no lera ikala. Kimoria Buda. Tumetumwa kwako na kamzai kengine. Sasa kimoria mzai mgani? Si tumetumwa kwako. Unajua kamzai kanaitwa John the Baptist. Hao kamzai nakwambia kamebabwa kakokolokoloni haki manze. Sema amen. Haya ni muona ole ngomwiraga. Ni muona akururetio na ke no le hau thutha. Atene respect. Akinyota. Ala umio gari wibo wa taifa arero athie gwake. Sema amen. Ogwo niguo arekirwo kwari muthenya wa Friday. Ngai ni mwihokeku. Akururirio na mikwa akirwo mene
tekeri peresi. Haleluya. Uthamaki waku ni weka atia? Reke twetere onge wa iri. Sema amen. Todo uthamaki wa guku thi ti wa gutura tene. Gwaragia horo wa Yesu Kristo. Makemwela leule tumetumwa na yule mzai. Jua kokolokoloni ametuuliza, tukuulize manze. Ni wewe ama tumtegee mwingine? Sema amen. No we Yesu Kristo kana twetera leogi. No na ke Yesu Kristo da mareirie. Athire na mbere na kuhunjia. Akihonia aria mari alwaru. Akiruta daimono. Aria mari na mathena, akimanini na mathena mao. Agishoka akigarukira Peterson. Akimwera manze simwende mumshovye nyemeona. Sema amen. Hallelujah. Yimo kamwere aria mwekatia. Muona moima hau Jesu atigirwo akiaria oholo wa uthamaki wa gutura. Sema amen. Akimera thiini wa thi aria manaciarwo ni atumia. That is in verse 11. Oria wathe wanaciarwo na mutumia gutire kuoneka ungimunene gukira Johana. Sema amen. No agethie na mbere akiuga oria wanyu ugatwika munini thiini wa uthamaki. Sema amen. Whoever is least in the kingdom shall be greater than John the Baptist. Ageshoka agethie verse 12. Akiradu asiakemera tere. From the time of John the Baptist, kuma hita ya Johana Mubatizania, ginyagia omothe, the kingdom of God serveth violent, and the violent will take it by force. Sema amen. Mwathani alogocwo. Rigarigo cio kiomwire ni uhoro wa kwigwatira na hinya. I'm feeling like preaching now. Sema amen. Ni tondu ni tumenyete ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩkũ ũthamaki nĩ wa kwĩgwatirwo na hinya. Sema amen. Ithe mũtirakĩonio na inyuĩ tu wagwa nĩ wa kwĩgwatirwo na hinya. Hĩndĩ kũrarĩ na campaign yaiguaga Azimio yoka yugĩte leo ni leo. Sema amen. Praise the Lord. Kama tioka mugite leo ni leo ni leo. Na ngaigua kiundu kiu kiri kiega muno wena ni ngaigua ni kiragucia mwathani agocwo. Sema amen. Ndaigua makina leo ni leo. Ngaigua ni hatiroka uru. Sema amen. Bwana asifiwe. Gira kirete ngona Kenya Kwanza nao moka. Makoiga kutoka chini. Hallelujah. Sema amen. Gona Junet Mohammed yoka. Akoiga sisi ndio tuko na mambo yote. Sema amen. Mwetuaga na inyuĩ mware kuo. Junet ucio ni Juneti. Leo na ithuĩ twĩ kuo. Sema amen. Muthenya ũyũ ũngĩ o hwainĩ oro ũcio ngona na kemuiretu ũngĩ watangatha na akarehe mwena ũrĩa ũngĩ nao makauga nyinyi muko na deep state. Nyinyi muko na ndio ni kuhoteka aligĩtwo ni atia gwĩka. Nyinyi muko na deep state. Muko na nini? Na systems zote muko nayo. Lakini sisi hatuna deep state. Imetugeuka. Sema amen. Lakini sisi tuko na watu na tuko na Mungu. Hallelujah. Neko giginyana, ero sioge neko giginyana. Sema amen. Hallelujah. Washa siku ya kupiga kura ifike. Ruto asubuhi na mapema alikuwa Sugoi. Sema amen. Samo 6 in the morning alikuwa Sugoi akipiga kura kogiginyana. Washa saa 4 ifike Raila ndiye huyo ngionoria andu agukukebera maumera ngimenya ni kuri mwana wa hoto ndikuga ni uriku. Sema amen. Ndonoria maumera Raila umangario ngimenya ni kugiginyana. Sema amen. Hallelujah. No ndu uri urangenia ni ati washa ifike siku yenyewe ya kutangazwa. Washa kitangazwa.
Sema amen. Hallelujah. You know, hapa nitasaidiwa. Najua mlikuwa kama nyinyi, mlikuwa kama mimi tu. Siku hizo zilikuwa hapo, mtu alikuwa na watch TV yenye inamfurahisha. Sema amen. Niliingia kwa mitandao, doni hede mweru sejera, tigana citizen. Tigana citizen. DNTV. Sema amen. Doni hede da kinya, gothie kuhingurira TV, NTV, ngikora ne kuo koru. Maundu marathie ngiona ritwe kwa vua, ngimenya hati hega. Na niye ngecenjio ngithie KTN ngimwira riu tigana icio ye KTN ne kuo kuratigia. Sema amen. No ene turatwana kwari kuhio hindi yo tajuriye cio ngimuriganitie bona gere kwe. Siku ya kutangazwa. Hallelujah. Sema amen. Siku ya kutangazwa, mimi sikuenda Citizen, sikuenda NTV, ndari yale thutha biu tondu marega ira milioni 2 wacitaniria ciothe Kameme TV. Sema amen. Nikaka Kameme TV, lakini si siku ya kutangaza. No nduria wangeninie ni atiriri, hindi ndaikarite hau hari na mawakiri mari ho. Niwe mawakiri ni moyo maundu muno. Hari na mawakiri meri wana ndegwa ni mukorwo muyi undu nyingi muno tutoi. Riu makiambiriria gucambua makiuga mundu uria gutangathwo ni Chebukati umuthi. Number 1 kuri maundu mari hanika. Kwamenyekana umuhotani, mundu wa mbere kuhurirwo thimu ni Mushidwo. Sema amen. Muhotwo lazima atapigiwa simu, ambiwe amehotwo. Sema amen. Number 2 wako horerowo ni muhotani. Sema amen. Nigetha nake amenye ni akatia. Number 3 ni president. Hello. Geigwate. Number 3 ni president yo wekatia. Ine ya doa ya mwathani Jehova Ngai. Haha ni hotuli ukinyoro hau. Number 3 wako horerowo no ni president. Number 4 ni committee ya ucenjania wa mahinya etagwo atia bwana waigwa iyo ndo nyumite na kuria data guthie kugweta kiundu mugwe inyuothe. Committee yo nayo ni yari hurirwa nigetha ki uria uratuika president agiuka kugira marivoti ndagukarira iya wa kawaida. Agukare president kamili na akakugira marivoti. Sema amen. Hindi ria maugiri oguo andu a media mari matharau magathemba we magayanirie TV maita meri. Imwe kimurika kwa Ruto, iria ngeke murika kwa Raila. Na makiambia kuga tukiakite ngiona kumwena wa Ruto ri ni kiria nduthi ni cioka itari nduthi iria ikuaga andu. Ene muranyita na ngiona kwina makari maingi. Makiambiria kuga kuna tukiangalia pande ile nyumba kwa pale Karen kwa Ruto, mambo imeanza kubadilika, magari imekuwa mingi sasa, hata zile motorbikes za askari sasa zimeingia. Ni kama mambo imeanza kubadilika tu pole pole. Makiwa na tukiangalia pande hii nyingine kumetulia kabisa. Kwa una nduthi ando cia tukaga. Sema amen. Mwathani arogocio iro cio ngiturario horo wa kugiginyana. Sema amen. Praise the Lord. Uthamaki uyu ni wa kugiginyanirwo. Hallelujah. Sema amen. Hindi ria tukirakirite ngicoka ngiugua ati Ruto riu ni uma gwake ndona mutongorerie ngiona handu hatirarikia biu. Ndaririkana mawakiri uria maugire ngauga njuge ni ahotete. Gacoka ngaigua kiundu kiranjira ikungigarurukana gukorwo tiguo. Sema amen. Tukirete mumene uria Ruto aumire ngari murangirire gicoka ngiona ihoni ciake
ciacomoka ngari-inĩ ihũni cia Ruto ngiona inei maũndũ marĩa mahanĩkaga hĩndĩ ĩyo. Sema amen. Ngiona mũrangĩrĩri ũrĩa ciana ciake ciarangĩrwo, ngiona nyina ũrĩa oka ekĩrĩte gĩkobia. Sema amen. Ngĩmenya haha kũrĩ ũndũ tũrerwo, gĩgĩcoka gũtangathwo. No ũndũ ũrĩa wangenia, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte thĩ, Ladama Orekina akiuga gĩagĩthiĩ atĩa, kĩngĩthiĩ atĩa, ndĩgũkũ acha. Ladama Orekina. Sema amen. The kingdom of God serveth violent, and the violent will take it by. How ni hola Ladama thomete? Akiuga gĩtingĩthiĩ ndĩgũkũ acha nawe. Sema amen. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũrĩa wangagirie ndagĩka ĩyo ĩngĩ, ngĩona Chebukati ũndũ oka, ngĩona metha nĩ ciang'aũranio, ngĩona mumĩrĩre ũrĩa Ladama aingĩra, ngĩmenya gũkũ gĩtingĩtangathwo ũmũthĩ. Sema amen. Tondũ Ladama nĩ eka atĩa? Nĩ arega. No ndagĩka ĩyo ĩngĩ Ladama Orekina ndahutagia thĩ. The kingdom of God serveth violent, and the violent take it by. Ndagĩka ĩyo ngĩdaiguaga arĩ thibitarĩ, na ndiendaga kũũria mũno nĩkĩ gĩatũma thiĩ thibitarĩ, nĩ ndeihũrĩirie. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũthamaki wa gũkũ thĩ wa mĩaka 10 ũragiginyanĩrwo. Sema amen. Ithuĩ twagĩrĩire kũgiginyanĩra ũthamaki wa gũtũũra atĩa? How then are we supposed to behave when we see devil joking around with us? Sema amen. Tigai kũrekereria ngoma thakĩre family cianyu. The kingdom of God serveth violent. Ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene, ithuĩ tũrĩ Ngai kĩhoti. Our kingdom is everlasting. Wagĩkorwo Ladama nĩ agũthiĩ nĩ ũndũ wa mĩa nei kai kuma na material ciothe ciakwa cia kĩhunjio. Sema amen. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Ikaringo ũcio ũngĩ wega ũmwĩre, you have to wake up. Mũringaringe mwĩre wega, you have to wake up. Tũrathiĩ kĩ Ladama. Ithuĩ tũgũthiĩ kĩ Ladama. Ole ngoma kĩendaga. We are going to take it by force. Sema amen. No augire nyũmba yaku ĩgũtũũra ĩgiagwo. No augire ciana ciaku igũtũũra igĩkaga. No augire biacara ciaku igũtũũra ithiaga nathĩ. No augire ũgũtũũra ũcambagio. A season of time has come. We must take everything by force. Who said that you'll be down forever? Sema amen. No augire ũgũtũũra ũrĩ thĩ. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa thĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathama. No augire, sema amen, atĩ ũgũtũũra ũhinyĩrĩirio nĩ mũrimũ. No augire, sema amen. No augire ũgũtũũra ũrĩraga nĩ family. Tuonaga mũikarĩte wega mũno. You are driving a good car. You are staying in a very comfortable house. No nĩ ũyũ ũtũũraga ũrĩraga. There is no peace in that family. No augire. We serve the Prince of Peace. Peace in our family is our portion. We must take it by force. Sema amen. Ithuĩ tũtirĩ ciana ũguo. Tũrĩ Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Sema amen. Tũgĩthiĩ kũrĩkia service ya ũmũthĩ, kũrĩ andũ Ngai aracenjeria mũtũũrĩre. Gũtiramakania ũrĩrĩte thikũ cigana. Gũtiramakania ũhoete thikũ cigana. But your lifestyle is changing. Sema amen. We are taking it by force.
devil has always been taking advantage of us. But a season and time has come. Toriete. I have an invitation. Nanekio gere kiera ugate. Okidhamara una ukiada. Ni todo adu kwa realize. Akiabereria kwa address matown maiganona. Korazini, Kaperinaumu, akemera mutie menyaga, niene niye kai wanyu. Sema amen. Nwage shoka akiuga atiriri. Uthahoro wa uthamakire ni muhithe imenyi na njohega. Okaguorerio tukenge. Sema amen. Na tuikete revealed to honor those who are willing. Sema amen. What the verse 20 take a canera kogatere. Oh, now come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Say my amen. More than your logos. We have been laboring for so long. We have been toiling for so long. Today, God is calling us to have rest. Say my amen. Nugutie kido gikora okirikiaga. Taide adakinya musie. Wako. Say my amen. Utie kido gikora okipwa. Taide adakinya musie. Dakora mutimia wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu genaga dakora higeta nyumba. Genaga muno. Galigaga kegere. Ding. Gaikala hau. Sema amen. Ene turanyitana. Ugamanya no ginyoke ahigore. No ka higore. Kiria giothe ngukuite. Hallelujah. Sema amen. Goko gikatia. Gorio watidatia. Hallelujah. Goikarira gati kindu kia mbere ona die ndethamba ona die ndekate gacai gaka ngaigua kweli de mucie. Sema amen. Hale kuni kwa mutimia wakwa na o mutimia ori ari mwene ahiukagirwo oria todo nimo akire mundu. Sema amen. Bwana asifiwe. Die mudhurio die mutimia onayo iguaga atia thutha wa gutinda utoirete the whole day watida ugitoil muthenya mugima mugacoka mugathie kiria itagwata site itagwata gwagukoma gwitagwata uguo gwitagwo mwathani agoca mwaingira oriri ukona waigirwo guoko uguo ugoka ukihura githurini ukaigua ni wekwo hiam ugacoka ugekwo hiam ugoka ugikomera hau mwathani arogoco ukaigua minoga yothe ya guthambia indo ni yokwe ikiinamirira ukaigua kiundu giothe kiria uma nakio ni kiahorera. Sema amen. Gutire kihuruko kihano uguo. Sema amen. No gathe gaka no gacoka gaka hiukirwo gakaiga indo ingi ha gatagate kanyu ukerwo danger zone joera iguoko. Sema amen. Tadorero cio ngimwire gaida hana mundu. Praise the Lord. Gaida hana muthuri waku, gaida hana mutimia. Sema amen. No ukore mutimia uri okwendaga kuheles darakuhe kihuruko handu ha gukuhe kihuruko ni kinyaririko aigehetie handu ha kumukora ari mukenu urakora mundu murakaru. No expect muthuri akuhe kihuruko age no kihuruko kia kuma kore Ngai witu. Sema amen. Kireto maginya andu aitora mamenye kuri undu Ngai ekete thiine wa muturire waku. Nikio Ngai arauga come to me all you who labor and are heavy laden and I will give you. Sema amen. Tell us you have been invited. Gotira makania how long you have labored. It doesn't matter how long you have been laboring. Gotira makania no abebe menye. You are a son, you are a daughter of the kingdom, and the person who is calling you for rest, it is our king, our daddy. Sema amen. You have been invited. Tiga kumakane maita maigana uhoete na negania ni todo wa Elder Jane
hindire kuhoithagia augire umuthe kwina ihoya ria mwanya na ri hoya. Sema amen. Ni tondu ni kuri uri uratwitira kihuruko. That is the revelation, Madam Jane. Tondu Ngai nĩaugĩte gutira makanio hoya ta miaka igana. Angĩkorwo nĩ aheire Hana mwana na arĩ mũkũrũ, angĩkorwo nĩ aheire Sara na arĩkĩtie maũndũ maya, akarĩkia maũndũ marĩkũ? Na ũgacoka tũkerwo na mũthuriwe arĩ mũkũ. No ngĩigua handũ ũrerwo mũthuriwe arĩ mũkũrũ, kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtarerwo tina mũthuriwe arĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ ũtarerwo. Sema amen. Mwathani arogocwo. No na mũthuri arĩ mũkũrũ. Hallelujah. Gũtira makania mũthenya ũcio ndarĩ mũkũrũ. Kũrĩ ũndũ kuoneki ũkĩoneka kĩũndũ gĩgũtũma age gũkũra. Sema amen. Hallelujah. Now by the end of the day, Isaac came from there. I don't care how many times you have prayed, but God is declaring something is happening. There is an invitation for you. Consider this invitation. Today is your day. Consider this invitation, because there is something God is going to do. The invitation is not for the members alone. The invitation is not for the women. The invitation is not for the youth. The invitation is for all. Come to me, all you who labor and are heavy laden. Stand up on your 2 feet. And we understand we are the sons of the kingdom. And as we have said, that the kingdom of God serveth violent, and the violent shall take it by force. I just want to make a prayer. Atasita kasana. The anointing that is flowing in a mighty way. I just want to speak a word, and God is going to do something. This is the time and the season that God is calling you. Toko inoge shigo kerwebo. Jesu da hoya kuradhimo newe. Dikuma hao tada adhimete. If you have an issue that you would like to present before God, this invitation is for you. Just make a step of your faith. Come over here. I want to pray with you. Just land here. Don't waste time. We don't have a lot of time. Just make a step of faith. Come very fast. And then where we naifatalo, where olaigwa mwathani agegwita, where onogetio ne merigweria eretaine waku, gotira makania ni odore kocio konogetie. Bring it here. It is a message from God. It is not me who prepared it. It is the church that prepared it. It was prepared for you. It was prepared for you. Just make a step of faith. Land here very fast. Just come. We are waiting. I'm waiting for you.
thimĩte wenaga wega mwagianire na mataja kuvutuko akenda mũrathime we mwene ndwanogire tona kenda nogire ndimire aguta mũrathimĩte Jesu ndahoya muthenya wa umuthi thiini wa kanitha uyu na nduri wamenyana na mwathani umuthi mwathani Jesu Kristo niwe areta arauga uka kuri nie we utitikite mirigo miritu nigukuhurukia we utare wahonoka na ungetaka kuokoka siku ya leo we utare wahonoka andu monaga ta wahonokire nginya ni makugeithagia mwathani agocwo no ni uwi turi wahonoka na ni ukwenda kuhonoka muthenya wa umuthi o hari ori ambararia guoko gwaku na iguru we ukwenda kuhonoka ni kuri na mundu urenda kuhonoka onako uri haha mbere nduri wahonoka and you want to give your life to Jesus uri o hari ori kana ni haha mbere kana na kou thutha ukwenda kuhonoka muthenya wa umuthi ambararia guoko gwaku na iguru. I want to make a prayer for your salvation today. Are you there? You want to give your life to Jesus? Just lift up your hand wherever you are. Are you there? You are just contemplating. Just consider coming to Jesus. You want to give your life to Jesus? Lift up your hand wherever you are. I just want to make a prayer. Just believe that is happening. This is not my word. It is not my invitation. I have nothing to give you, but God is the one who has invited you. Now, even if you have no money, come. Even if you are like, wow, just come. And He is the one saying, all you who labor, believe it is happening. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoka mbere-ini yaku ni tondu we wi Ngai. Your word is true, and as the Bible says in the book of Isaiah 55, oyo mwathani ureta na mwathani, in verse 10 you says clearly that as the rain comes from heaven down to the earth, it does not come back to you without accomplishing its purpose. Likewise, you will not speak your word and come back to you empty, void, without accomplishing its purpose. We mwathani niwe uretana ukaugaria thia nogu na matitikete merigo merito. Here are your servants. They are kneeling before you, Lord. They are standing before your presence. They are lifting up their hands as a sign of surrender. Accomplish your word. Them that are down, may you raise them now in the name of Jesus. Them that are sick, I declare healing. Where there is no peace in the family, oh, you are Jehovah Shalom. You are the Lord of peace. I speak peace now in the name of Jesus. Whatever kind of issue, be it a business, Jehovah, that has been brought here, as they are going to lie, as they are going to sit, they are sitting with victory. It is your word that has told us that the violent are going to take it by force. Here are your servants. Oh, may you wipe their tears, Lord. May you wipe their tears. They have cried for long. The burden has been too much for them. And you have declared, oh God, that you are giving them rest as they stand today, Jehovah. Oh, confirm your word. You are true God. May it be, Jehovah, that it has been done. And I declare, they are going to testify.
That person who is praying for a child, next year, a time like this, I declare there will be a cry of a child in that family. Them that have come because of any other kind of burden, I declare from today and from next week, Jehovah Lord, there will be testimonies that are going to be given by your servants, because there is something new you are doing. Give them joy that comes from you. Mwadhani eheria kiriro giothe riu ikira gikeno ngoro-ini ciao makiuma haha mwathani ndaria wikire mitheko ngoro-ini ciao, because you have given them rest. This is a humble prayer of faith in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And the church say, simameni mbele za Mungu. Kila mmoja tusimame. Nyinyi mko nyuma, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Kila mmoja tusimame. Thank you, Lord, because your word is true. Thank you because you have spoken. Jehovah, we surrender all. Here we are. Take our lives, let them be consecrated for you. I declare Sosiani shall never be the same again. Every kind of burden is fading away. It is going to where it came from. It doesn't matter that peace has been stolen by the devil. I declare peace is coming to reign in Jesus' name. As we go home, Lord, we are going to go with your victory. We declare we are your sons, the sons of the King. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Appreciate God with a clap, because God is gracious. Woo! May God give you peace in Jesus' name. As you sit, may you receive victory from God. In Jesus' name. Gaya muradhime na mwike wega. Tumpigie mhubiri wa siku ya leo makofi. Ongerera Karuhe, mpigie makofi mazuri. Tero cionge, na hiyo ni kionjo. After this we are having a revival, and I believe we shall receive more. Namuona mchungaji katikati yetu. Naona mchungaji katikati yetu. Maitho makwa monaga haraihu. Koguo ndirahoya uke uturekerie na kirathimo tafadhali. No kirathimo tukuoya nigetha tukionana thaa 8. Ngumutongoragia njitagwo Peterson Ndegwa Mwangi, na Ngai amurathime na mugire na wiki njega. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ngai ni mwega. We thank God for this far that we have come, and even for the service and the sermon. Pero tuliete. When you go gitu, you weteka kadu weteka. You weteka kadu weteka. It is within our individual responsibility. Ni jeteke na weteke, and Sosiani will never be the same again. No, ego se jeni weteka kwao. Wewe teka na ndeteka, things will change. Iteka kwaku, iteka kwe maundu maku, ona wira-ini iteka na guthie wira tene. Ruko imebere ya mathaa. Iko itugweteka na guikara wira-ini na meciria ma wira. Keito hoe. Turugame. Mwathani Ngai mwega na mutugi. Wewe watutumira ndungata yaku nigetha ngoro citu cige na thayu. Ona twire tuke harwe nigetha tuhuruke. Tondu hatire handu hangi tungihuruka tiga wendo-ini waku. Maundu matingituhurukia, indo itingituhurukia, wagi ndungituhurukia. No wega waku ni muiganu. Tuteithie guka hariwe, tuoka haya ni tukugaruruka, ni tugucenjia, ni tukuhuruka. Twaragie tuhurukite, twikage maundu tumite wendo-ini waku. Na riu wega wa Ngai urotangimenya korwo tarie. Uroikaragia ngoro cianyu na gwicira kwanyu nakuo. Nigetha mahinda mothe mutura umenyete Ngai ona mugocaga mahinda mothe. Cio waku ni tondu wa mehia maitu agituruto kombo-ini wa mehia, nigetha tuke huruko-ini wake. Na riu ni undu wa wega wake no tugu wake tukagia na kihuruko. Twamwitiria kirathimo, wega wake no tugu wake utwarane hamwe na inyui mawira-ini manyu, ona mukirera na mugika maundu maria mothe magirwo ni gwika, ona bururi twaiga moko-ini maku. Tutongoria no tureithie maundu-ini mothe, kirathimo giaku kige hamwe na ithuĩ kuma riu nginya tene ona tene. Amen.
Thank you. Ndiramenyithio all the districts they will represent in the revival. Koguo umenye district yaku ndigakorwo ndina mundu ono mwe. Kwa hivyo that is an invitation. Zote tukienda nyumbani tukumbuke kuna revival. Mkuwe na wiki njema na Bwana wabariki. Please tupatie wimbo tutoe Biblia. Asanteni.